Ai. Ni. Mundu mugane muhono kuranywa njiri yo. Aba guca. Hingo ndo wa bread. Uraiga we uranywa njiri ni kiwenda bugai muhonoku. Kuhonoka ici ni ndawa. Ndo wa bread. We ndona ni ndogo ratuikiria haha. This is unacceptable. Aba guca. Maundu macitana. Uranywa njiri haha niki? Kai twakanio kunywa. Tekikanitio njiri. Kamihorie ndukunywira haha. Gitijimurenda. No, ndijimurenda kugucia. No, reke tunywire yo haha menywe. Tunywire akiri njera turi. No, wetekia nywe tondu riri. Nginya gacuba mumuguragira. Taundo waguria karito gacuba. Ndo wa muregia kwenda ngitita. Kana kwenda gacuba kau ka njohi. Kare kuhiora akihia we ndututiakwira utigane na njiri waragire gutigana na njiri. Ajeri niaga. Riu mbeca ciake no gikuire. We Kamuigua. Iko ndo muhiki ugekunyita. Tarakiorio kioria. Guti muhiko ukunyitaga mbaru. Acha. Ogwo ri empty. Empty. Uhana itube itakomagiririo. Kole mbeca mwera guthimuna mbeca. Uno ukimuhia ni kumu. Ni mundu mwaganu. Tia kujinura. Kwa betera myari mukuru. Giteo. Ti uhoro wa gukura. Giteo mbere. Ti uhoro wa giteo mbere. Tondu riri thikiriria. Reke ngutari na uthikiririe. Macoko udari. Ndirai kuruma. Woda magaide. Ni atokatwa nayo kudikuruma. Ti uhoro wa gukuruba. Acha. Kuyire mundu. Ndombe uthikiririe uhoro ndirakurengera. Ni mugiria gie kiumia. Mwana takora no gikinya gothiaga. Kiumia uthiaga ku? Okora eci. Riu Ku? We wiriga guthika tharita ria mbere ku? Igora arauga. Ona kuonoka we muhonoku we? Ndi muthomu. We muhonoku? Ori. Igwa. Igora arauga. Gituko kinjira ranjira. Nagoria ngugi. Ndi muthomu. Njuria atiriri we njuria Njuki. Hari mundu wanjirite ndimugeithia haha. No ni gukimugeithia ni ukuhe ruta. Mundu uyu tukumuteithia ate tondu mundu ni ari tuhire muno uyu. Mundu uyu kugeithio gwake guteithio gwake. No mumuhia ni kwenda kwanyu. Uri ugikora kionje ukihe kindu ni urakena kihanda. Ni ndiri undu ngigwenda. Kajuki agwita kionje. Riu ndungitio kumutura mahitia ate mari ndugu nao. Ni muhe ni kwenda gwaku. O uguo tu. No we arakiuga ena family. Akiuga uhoro wa ni na ndirarugama nawe ngoiga atiriri. Abothikiririe. Twatwari ta mama. Twakutwari ta mama. We urakiuga ona wakiuga atiriri. Waiga uhoro wigi miri wa mbui wa njau. Nibe ucio wa gitau. Ni. Riu ko ndauga atiriri. Utimutera mithina make. Twakutwari ta mama. Riu mumugana gikindu. Atauga uhoro wao. Wauga uhoro wao. Wintu ni wanu wanyita kiundu wingire na wanyita. Wari uhoro wao. Wandu wanyita. Urori uhoro wa mutumia uri ungitwara handu. Mutumia ndagwice. Ritwa nirio rirorio. Riu ritwa ugutumenya ate na makiri kumari. Ndugwe. Ndugwe we na atatu. Ndugwe mamenya. Wotarigwa master ni aramamenya akiothe. Ni ndigumaririkana tondu acio mutikire ndugu. Acio mutikire ndugu. Macio nduma. We mujungikirwo mukiri ndugu. Mundu me ndugu ndungiriguo ni ritwa ria mundu. Kana tukihe wa karitu. Twakaritu. Ni wa baratha. Kabece kihego murutaro wa baratha. Murie. Murahera mbeca ka muru wa baratha ni undu wake. Gatiguo mugihana ta mbeca ni cia baratha mucoka mujagura mujiraga hora wa Atumia. Gituma hitia macio. No gomane nake. No gomane nake wa bui. Gutihiri mukamugana kira mujiraga. Twalita mama. Tuje ko uria gacakiria. Mundu utari thina wa.
Thank you very much. Ndakwĩrire rĩu tũrĩ gũtwaraga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia site cia Promitto nigetha ũkorwo ũkiona mawĩra mara Promitto marakorwo magĩkũrutĩra. Maita maingĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ makaga nyũmba, rĩu tũragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nigetha wone nyũmba iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩaka. Na mũthenya ũmũthĩ ndoka mwena ũyũ nigetha tũkorwo tũgĩtũngana CEO wa Promitto Jimmy. How are you Jimmy? Karibu sana. Karibu gũkũ mũno. Ndũkehe ngo iria. Tingo. Ũmenye mũndũ eciragia kũringana na wĩra ũrĩa arutaga. Cia gũcina gĩtheri. Cia gũcina gĩtheri. Ũkora tarĩ kĩrĩa. Ũkora tarĩ kĩrĩa. Toko no njoe kamwe ha. Tarĩu ta ici mũndũ arona no ũhũthĩre tarĩu ici no ũhũthĩre kĩrĩa gũcina. Gagwota kamwe. Gagwota kamwe hwaĩ gagũcina ngara. Komete wega. Agaitĩte magu. Na nĩgetha ũmenye nĩ ũhoro wa marĩ. Ndio toka wona ici ndwara mabundi ona ũrĩ ndicio marahũthĩra haha ũguo. Nĩcio maragĩthei haha ũguo rĩ. Mũndũ ahũthagĩra kũringana. Hau atingĩaga biti igana. Tondũ nĩ ruta wĩra wa MC rĩ. Ũkĩruta wĩra wa MC rĩ. Bundi agĩthamba na maĩ mahiũ na gĩtikuga kwĩna thĩra wa igũrũ. Ũkĩruta wĩra wa MC ũgĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo atĩ mũndũ ararĩhio MC wa ũhiki rĩ. Igua atĩ MC nĩ akarĩhwo ngiri 50 tũkĩo mũthuriga wa eke atĩa. Ngiri 50 ararĩhwo eke atĩa. Okwaria nĩ itha wa Kamoni. Twagire gwĩta gĩthendo nĩ kĩra wĩra ũcio rĩa rutaga. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ okwĩra mũhiki arũme kĩakire ũndũ mũritũ. Okwĩra andũ maine nĩ ũndũ mũritũ. Ndiĩ kana watũkara mũndũ ũrahũthia wĩra waku. Mũno. Na ndanaigua nginyagia budget ĩkĩrengerwo hau ũguo. Ya gwĩtĩka taĩke twambe tũtigane na MC. Tondũ no twĩbange. Nĩ twaria ũhoro wa maya mangĩ. No ngwĩciria ona ndĩrangi na mũndũ ũraigaga tiga no gũtheka akagarĩ. Yo rari no njitare na mũndũ ũcio. Arĩ kĩndũ akaga. Nĩ kĩndũ angĩaka. Rĩu nĩkĩo tũramuonia kĩrĩa ũraka. Nĩgetha makĩone to gũtheka ũyũ. Wa mbere thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndĩrakwĩria ũngĩũkaga every day. Ndingĩoneka. No ngũtwarage o site. Rĩu gũkũ gwĩtagwo mwena wa Kanyarĩrĩ. Okay. Na karibu sana no ekaga nĩ guoneka. Ũka gũkũ. Nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũraruta. Nyũmba ĩno tũramĩambĩrie last year ĩgĩũka gũthira. Nĩndo tũramĩambĩrĩirie nĩ ya one of our clients. Okay. Na acorithirie kuma wabici. Aumire kũrĩa aikaraga. Agĩũka magĩikara na one of our architects thĩ. Agĩũka magĩcora kuma thĩ. Endaga master bedroom yake ĩkorwo ĩ thĩ. Okay, andũ aingĩ mũno nĩkĩ marenda thĩ mũno master bedroom. Ona nĩ ũrĩ mĩcorithia thĩ. Aca ndĩ nyendaga igũrũ. Nĩ ũrĩ mĩona harĩa gwĩkĩte ũguo ĩ. Andũ aingĩ mathi mamenyete atĩrĩrĩ mũndũ ndegũtũra arĩ mũnini. You're right. Na rĩmwe kwambata na kũigũrũ no gũkũgie. Rĩmwe akona mũndũ akwenda kũhũthĩra kũndũ kwĩ comfortable. Tondũ rĩngĩ kwambata na gũkũ rũgongo rĩ no ũtuĩke wĩra mũnene mũno. Rĩu kenda gũtigĩra ciana ciĩbange na kũigũrũ. So rĩu nyũmba ĩkĩrĩ haha. Nyũmba ĩno kũmĩona ũguo nĩ an equivalent ya size iria tũkoragwo nacio. Na rĩu ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ nene nĩ ũndũ wa gũkĩ accommodate that facility. Okay. Ĩhana ũguo. Nĩ 4 bedroom house. Nĩ 4 bedroom, yes. Okay. Yes. Rĩu ĩkĩhana ũguo. Nĩ hĩndĩ tũreka roofing. Okay. Nĩ kĩorona nĩ ambĩrĩirie stage ya roofing. Nĩ ĩkĩtwo ngwĩra nyũmba ĩkoragwo na stages ta 6 kana 7. Wona warĩkia gwĩka foundation works rĩ warĩkia gwĩka foundation works ciothe na foundation yo yenyewe ĩ maũndũ ta 3 kana 4 ũgwĩka. No warĩkia foundation works rĩ rĩu coka ũke walling. Walling nĩ kwambatia mahiga macio ũguo ũramona ũguo mothe mambate coke ũke slab wĩkĩre slab ya mbere. Angĩkorwo rĩu nĩ ta ĩno nĩ pitch roof rĩ ũke wĩkĩre slab ya mbere. Wona warĩkĩrĩria rĩu slab rĩ wĩke second walling nayo mĩrĩkĩrĩrie rĩu coke ũke wĩke roofing. Roofing stage 1 no kwamba gwĩkĩra mbaũ oro ũguo. Rĩu nĩ gũcoka yũke ĩkĩrwo mabati kũringana ta rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mara discuss na account manager wake rĩngĩ arenda kare ĩrĩkũ ya mabati nĩgetha ode ekwenda versatiles ekwenda marĩkũ nĩwe ũkũmenya. Okay, even colours no we gũthura. Okay, marĩa mekũbiti rĩu kũringana na BQ ĩrĩa tũiguanĩire nake. Then after that tũke rĩu twambĩrĩria gwĩka the finishes. Rĩu twambĩrĩria gwĩka external. No tũtaneka ũguo nĩ kũbatara gwĩkĩrwo windows na doors yũke ĩkĩrwo mĩrango na kĩ nĩgetha rĩu twambĩrĩria gwĩka bit of finishes. Na ĩgĩkwo ũguo ningĩ nĩ gwĩkwo plumbing works nĩgetha handũ ha kũhũra plaster ningĩ mũgacoka gũkuha gwĩkĩra njĩra cia mĩberethi ya maĩ na kĩ rĩu nĩ kũrutĩrwo wĩra ũcio wothe. Rĩu icoke gĩũke kĩrĩkĩrĩirio na plastering yothe coke rĩu tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ twambĩrĩria rĩu gwĩka
tiles wikira cabinet ciayo wikira marangi riu thitima hendio ni gukorwo twakwa tukirikiria tondu pipe ni ciothe ri ni kuirikiriria no riu wakena structure ni irikite na wona uria mucio hana na uguo niguo kurikiriria ohana so turenda kumuhe kamucie gaka riu ta imagine atiriri na niguo tugaga nyumba ino ri ni kuthira milioni 10 na kindu nigetha ikorwo irikiririe twike complete house ni kuthira milioni 10 na kindu na nona cia milioni 10 na kindu ri no kota na mbeca icio ciothe ukorwo iho ciothe no ringi no ukona ithatu na no ukona inya na nicio tugaga ni 30% uke tuigirire haha tumenye twigie ithu tukegie tukamenye uria kuruta icio ingi uri hage opore na muke mumwakire oro inyui na ithu tuke tugwakira ndo ithu ni build na period riu we utigwo ugietha cia kurihaga opore pore na we wigire kamucie gaku ge complete tagaka yogoragire ha tathuri ari angi micamania ituro gakiugo kaundu twauma mburi cia thuri ugatuika ati na ni nderu ititagwo mburi cia thuri kitagwo ndui we mburi cia kiama athuri othe ni maria mburi athuri othe maria mikinya thi na guku kwa mitura ni mburi cia kiama cia mundu hitukite kiama iwe wira bweriku ya kiama riu ni riu ndegwa ero hori ndarigo ndahoria ki ndukijete kuhoria asa riu akihara mabati guthi kuhoria riu ngunda hau yahoreria thuri yari akahorie athuri thai nake atigare na hiki atiera wagaru ne maugaga atiriri mauga atihoreria thuri athuri amahoria ketuhorete ni horie mwengo kurura no yorahora yo ndingirutani no ni kwega muno ni nyumba waiga is a four bedroom house umione is a four bedroom kagwa ni thiini uri hana riu haha turenda kuingira ni entry porch ni yayo ni eno ukuingira haha entry porch ni so just a space yona handu andu mangihuruka riu gicokio kiingire thiini so this will be the living room yayo na ni quite spacious this is a living room I think a 7-seater takiwa uguo ni kuiganira then uke mwene ni ho he ukoro na dining yayo na kitchen ihithite na hau dining no akiri nene biu nene muno nake mundu ina family yake takwenda kuigie kona hanini then master bedroom yake ri ndakwira ameigite oro guku thi so the master bedroom is here riu ino niyo master bedroom yake uguo hana augire tumesetere thi macorire ndonago magicoro hindi magacokera nake ngona ningi ni maikara thi ngamacemania nake wabici ngamuria niki akanjira hari handu hatari haraingirana niho ndenda haingirane riu this will be the master bedroom nona ni provided nginyagia a bit of walking closet handu ingiganana no quite spacious very spacious no ni mundu aina space nene riu iguru ri ni kwa the rest of the bedrooms cikiri cigo ku iguru ona tondu riu toka kuona kwarika riu gioka twana twarikiriria ri ni ngukoni uria igukorwo hana but this is what we say that we can design for you wana oka kwa Promitto is a one stop shop where ukiona idea ukana idea nyumba ria urenda gwaka the rest riu reke riu twerere hau urenda gwaka ki na what have you na maundu macio mangi mothe ni tukumenya uria tugutindikira niguo thank you I think mwiro no uria tuthie na turathi na mbeko tukuonia nyumba iria Promitto marathi na mbeko magiaka turakurehaga ndi kuru kione no ni gwaka turaka riu twahata kumatura ndi kuma kauga no ciao icio riu ni nyumba turaka na ni njui at least no wake kwina mbaira marathi na mbe no turaka you can take advantage of the season uhingure construction account na wambiririe thabari yaku ya kugera mucii namba cia thimu ni 07295656 nigetha wigire na gwaku na chap wambiririe ukorwo wi aria marambirie mwaka uyu na mwaka uyu ukirikiriria tukwe mucii waku gutiri na kadabra haha no aitua uhingure account tukwambiririe wira waku na tugacokia ngatho ni tuthie riu thank you very much
Ukikara thi no hure hi. Aya, kai Njuki wakiambia kumurituhirie na uhoro atia we. Thank you very much, man. Njuki, how are you? I'm fine. Go with that cake, no. You are very fine. Oh, na ke hetukaga tugithie na mbere na ciundo oragio. Yes, man Kamuigua. Yes, say hello to the people. Good evening. Yes. Na mahuri mama andu eru ni makwa mari onge twebudithagia ruga yao na mo matiebudithagia ruga itu. So that is unacceptable. Ndauga atiriri eko joka ringi mundu gwitwo Mr. Ngugi mahuri mama andu eru twebudithagia ruriri rwao na matiebudithagia ithwe ndongigwa muthungu uraria Gikuyu. Muthungu araria kwaria Gikuyu niki? Tondu ithwe turi the wao. Riu koguo mundu arimo ni kwaria Githungu ndakeire. Mundu arimo ni kwa eni. Tari we no kwaria Githungu? Acha nie ndie kwaria. Tareke nguri atiri tari kuga atiriri. This is not acceptable. Uguo ni kuga atia? Atiko regadiga. Asokera thutha wakwa. This is not acceptable. This is accessible. Awatiriri. Andu aya magwitwo athungu tukiaria uhoro wa mai. Matebudithagia Gikuyu. No ije twebudithagia ruriri rwao. Iki gitumi. Tori ucio mwinake hau. Nigetuma ithwe. Tondu Githungu ni kihuthu. Acha. Nigukorwo andu aria ni ugimakiria itu. Teguo ngore mo makiria yakwa ngwibudithia ruga yaku. Nigetha ukahota kubudithagia. Athungu we niki gitumaga athungu ni maragia Gikuyu we Kamuigua? No arie. Ni maragia Gikuyu? Ni aragia. We Ana mathomeire Gikuyu. ni mundu we wanatukana muthungu uraria Gikuyu? Ni tugatira kula sitima. We ringi ukio ngwira ni uhenanagia muno we. Uhenanagia niki we Kamuigua? Matiaragia niki. We ni urona muthungu uraria Gikuyu master? Ko hindi iria Dina kurio heane ng'ano ndakuria atiri ni uri wona. Muthungu uraria Gikuyu. No ni methomithagia. No ndakugucia. Ohe kanini gakugucia. Aigua hena ngũrani. Akahota kumũkania. Baba kagonie. No ithuĩ Mũthũngũ Gikuyu arĩ mwega. Baba kagonie. Baba kagoni. Thogotera kanini, thogotera. Baba je mikaoni. Tiga kumuingirira. Ndio tema hori manaja. Mundu muiro muikona nake mundu ni ikaraga. Konera kahana. Eno ni njiri. Ni njiri. Thogotere. Niki njumbi. Ni thogota. Thogotera kanini. Eyo tibangi ni njiri. Ni njiri. Ndauga atiriri. Ndauga atiriri baba je mkagoni. Gorie. Tondu thite mahuri manaja ugikona mundu muiro ni ikaraga. Ndumwakire na umundi. Agenywa njiri. We abohorere Njuki. Ndukia muthogotere njiri. Kamudie. Pena kibiriti. Kibiriti giathie ku. Siba muhe kibiriti. Kibiriti. Kevin, uko na kibiriti? Kevin. Kana wina kio? Kibiriti giagithie ku. Mpe. Kevin ni haina. Orire urenda kumudiria. Kani kwenda utarenda. Yakiaga uro rimwe we nayo ajeri. Ai. Eni. Mundu muga ni muhonoku uranywa njiri u. Aba gucia. Uraiga we uranywa njiri niki we ndabuga muhonoku? Kuhonoka ici ni ndawa. Ni undu wa bread. We ndona ni ndogo ratuikiria haha. This is unacceptable. Aba gucia. Uranywa njiri haha niki? Kai twakanio gunywa.
tekikanitio ji Tamihorie ndukunywira haha Nyuire harĩa mbere. Ũguo rero. gitiji urenda No Nĩ njimĩenda no reke kũgucia tũnyuĩre o haha menywe tũnyuĩre akĩrĩ njera tũrĩ no wetĩkia anyue tondũ rĩrĩ nginya gacuba mũmũgũragĩra ta ũndũ wa kũria karitũ gacuba ũndũ wa mũrĩgia kwenda ngiri ithatũ kana kwenda gacuba kau ka njohi karĩ kũhĩa ũrakĩhĩa we nĩ tũtiakwĩra ũtigane na njiri waragire gũtigana na njiri kaĩ mũndũ ũhana atĩa we ũratiga ũngĩkĩnyua njiri nĩkĩ we ujuruthire rakihoria nĩ tũtiaũkanirie gũcinyuaga acha ni tini gania ndigũgĩtiga citindo ingĩtigwo ũrarega gũtiga nĩkĩ acio macio tigana muhe mũndũ wa aca ndũngĩtuĩka nĩ ũrĩnyua no nginya ũtige acha ni ndigũtiga arauga ndakwĩrire atĩrĩrĩ na mendaga njokere maũndũ marĩa matarĩ mega ndũcokere akwa ndanyua njiri nĩwaigua rĩu marenda gũcokera maũndũ macio na ti mega cokera acha ni ndigũcokera no rĩu we nĩ wakĩra nĩ ũrarũria mũno 50 rĩu nĩ twaũkania kũnyua njiri kuma ũmũthĩ ta cokera thutha wakwa ta cokera uge nĩ ndigũcoka kũnyua njiri acha ndigũcoka kũnyua njiri na ndigũtiga nĩ ũbatiĩ ũtige for something to do we are teaching you not to do things that are not okay ũthomithie maũndũ mangĩ na ti ma njiri njũria nĩ andũ arĩkũ arika rĩaku na makĩnyua njiri ũcio nĩ thĩna wake na matie makuĩ no kĩrĩ maũndũ matarĩ mega ti ũtũre maũndũ matarĩ mega Njuki mũndũ ũyũ mũraiga athiĩ na mbere na kũnyua njiri no na mĩaka yake nĩ thire njiri nĩngũgĩtiga nĩ ekũnyua tondũ rĩrĩ ngũgĩ kana akĩeherera gĩtĩ gacohie anagũrĩrwo na ananyua amba ũtige no tũraria ũhoro wa njohi haha tũraria ũhoro wa njohi njohi na njiri nĩ indo imwe no tũraria ũhoro wa njiri mero atĩrĩrĩ uvutaji wa sigara unadhuru afya yako wewe unataka kudhuriwa atĩrĩrĩ kana arauga atĩrĩrĩ no nĩ ndanyita ũrĩa arauga tũtigane na njiri itigathũkie mahũri acha tigana njiri we ndona nĩ ũkũrwara we njiri kagatĩrĩrĩ njiri wanyu kũhumbũra yanyu wa Suleiman Solomon warutire ndeto icio kũ no nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ akauga atĩ hihi taruta mĩaka yaku rĩ niĩ no nyue no akauga we tawe rĩ rĩu nĩ ũndũ wa mĩaka yaku rĩ acha harĩ ũndũ ũngĩ no ĩgũthũkie rĩ akauga atĩrĩrĩ no ĩgũthũkia mũtwe mũndũ wa maitigana maũndũ macio ndĩngĩgũthũkia mũtwe nĩ athuri arĩkũ arika rĩaku rona makĩnyua njiri thĩna wa kĩ na kĩambĩra ũndũ ũngĩ ũkahoyaga kĩndũ na ũkahoya Ngai ũkahoyaga kĩndũ gĩtiguo no nĩ tũrauga ta rĩu nĩwona Njuki ũrĩa arĩ mũrũngarũ ũratuĩka atĩ tondũ ndanyuaga njiri na gĩkũrĩ mũndũ watanyuaga reke nĩ tũtiga gũthoma nyamũ icio njiri akiriki gũtirwo maũndũ macio makauga atĩ ndũĩ atĩ no ĩthũkie mũtwe kana ĩthũkie higo kana ĩthũkie mahũri master njiri ĩthũkagia kĩ na kĩ kĩraiko gĩthũkagia kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Kĩraiko rĩ icio ciĩragwo ithũkagia mahũri haiya koguo ũyũ mahũri make nĩ mathũku biũ nĩ ũranyua mũno mahũri ngoro yaku ĩrahũra atĩa nĩ kũigua ngwendaga kũigua kana nĩ ũrahũra njohi no kuonaga kemiko rĩ na nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna tondũ nĩ ĩhutagia ini no njohi ĩrĩa ĩkoragwo ĩtangĩhutia mũndũ rĩ nĩ ĩrĩa ya mũratina ĩyo mũndũ no anyuage ũkĩrĩu ĩyo ndĩrĩ thĩna tondũ ndĩrĩ na kemiko ũguo no nginya kacohi ka ũkĩ ũrĩ hinya nĩkĩo ũiguaga ũthoni mũtigethagĩre Kamuigua ĩyo ya kĩrĩa kau ga gũthima ga gwĩthondekera rĩu no erirwo ũguo kathimwo Kamuigua ũyũ wanyua njohi ya ũkĩ we ciothe rĩkĩtakĩrĩte atĩrĩrĩ toko mahũri make nĩ mathũku mahũri make nĩ mathũku nĩkĩo kĩratũma aikare ũguo wĩna mathĩna marĩkũ marĩkũ ta we tondũ kwĩna Valentine ũratwarire mũhiki waku Valentine nĩ ũhoro wa atumia niĩ atumia Valentine ya atumia
Riu hatina tinya ni giki. No mundu ukae ni munanu wi. Ai kunana ai. Riu hakina atumia mundu wa maitũ. Mundu muthomu nderagwo ũguo. Ai. Mundu muthomu no kagunyura thigara mbere ya andu. Ona tikabongira gitwaria wa Karitũ. Acha tiga wa Karitũ. Tego kamanda wa gicira ri. No ndakoragero kira Senate. Ndio Senate ni kilo 75. Ngagoro kira bufa taithano. Ndio tina thina. Senate. Riu Jimmy ri we master ni watwarie muhiki waku Valentine. Thina Amerika. Oi. Ona le mahikanĩtie na le matahikanĩtie. Valentine ni ndui master. Ni ya mundu aina kanyamu. Valentine ni ndui. Ni gikeno kia mundu na mundu wake. Gikeno kiriku. Ndia. Kana tweke ũguo tweke ũguo master ũguo rorio ni mundu gwitwo Ngugi. Tari we ni ndrona ukiona kindu tondu wina mundu wa gutwara no bata no nginya mundu atwire agutwara u Reke nguonie Jimmy. Wena kindu wena mbeca? Ai ni mbeca ngukiaga ndukie u. Haya wina mundu wa gutwara? Ritwa riake. Ni kindu ndiragite. Ritwa riake. Icio mbeca ciumite kwi anti wa Dubai. 3 4 Ureko. Ha he na indo andu aitu. Waruse. Good. Na cia Valentine. No nigetha nacio itigathie kwi mundu uria utagiriire. No nginyagia tukamenya exactly ritwa na mundu no uratwarwo. Turi hamwe na ni wa kwega. Twambiriria we master. Master we Valentine ona kondu na ugutwara u. Ni na muhiki wakwa witagwo Grace. Waigumo. Grace Waigumo. Wow. Wakwa. Okay. Grace. Good. Grace Waigumo. Witiranie riu. Onyite icio. Uthio utware Grace Waigumo. Umutware handu. Tata wa Dubai arathimwo. Tata wa Dubai arathimwo. Ndu wa gitio kia tata wa Dubai. Grace Waigumo. Ni mugite ciana nake? Ni mugite twana nake? Tweho. Tuigana. Ni ndithandutana. Witiranie. Ndenda kumenya nigetha tuvaite. Ni uri we fire. We fire ri. Riu twi next. Wanjeri mundu aragweta ritwa ria muhiki uria gutwara handu ni undu wa Valentine. Aheo mbeca. Ni ukauga ritwa no ukauga kana wina ni mugita twana nake no ukauga ritwa etagwo atia no gatutariria no. We wina mundu kana turugirire? Oria we hinde karugirire oria ui. Uriku? Kari uriku. Nedi mundu njui. Kari tinde wao. Ti horo na ure muhiki etagwo atia? Kamuigua. Marĩtwa etagwo atia? Marĩtwa tondũ no igua master uga etagwo Grace Waigumo na uga ni magite twana nake. Waku etagwo atia? Etagwo Wanjeri. Cio ndai na mundu turugirire tuthie hau hangi tondu cio ndai na mundu tuthie he Njuki. Haya, Justus Njuki. Muhiki ritwa etagwo atia? Ni ndero kuna ahikiere ni maranyenda. Kehiko no nginyagia kehikanio tondu andu makogotia hikanirio ino ringiri andu magiumite ku uguo kuhikania no nginyagia hari umwe hari ngeria mundu gwitwo Simba hai muiretu ura nyumba etagwo horo nditwe mwena uyu he muiretu ura nyumba kaya atuma Simba Simba he muiretu kohorire thimu ni nera nyumba turenda riu kauga ritwa no etagwo atia Njuki ritwa nigetha tumenye no gutwara handu na kuri ungi ura nyumbite wakuria Kisumayo ajiraga ati aya mwira atiriri mundurume ndombagwo guo reke ngugire arenie o ni akuigua hau na ni akuhurirwo muthi hwaini turenda ritwa tumenye no ngitwara handu etagwo wa ruguru etagwo riri ajiraga etagwo etagwo mbere wa ruguru
Ndio kare kiraiko kiu tumanda. Na ndiramukani horo aho no arehera andu mirimu ha ni ndu irako icio cia Yamuthenya mo getige muthukia. Kai kiraiko kiu gituraga master. Yamuthenya omwe getige muthukia. Kiraiko giki. Ona njohia thura ni kurumaniria muno. Ngenyuke hakanagia. Ndo bebehere ani ndo ake. Nena thina. Yala ya kwa chetu gugani jo. Akiwa ndahaya. Atiriri. Ndahani. Ndukuraga mwana wene we. Yamuthenya mo getige muthukia. Uturaga ona njohia ni thuraga kurumaniria. Muhiki twire na maritwa meri. Ndakura etagwo miri wa ruguru. Ona au jana kuma Kisumayo. Hamwe no uragiuka matigiuka ge. Wakunieri akunieri. Matigiuka ge sagure ona baba witũ na hikiere. Ino ni ya miri wa ruguru. Uyu no gatwarwo. Haya ni uguo. Tondu hetwo ni tata wa Dubai miri wa ruguru. Uga nieri. Nieri. Ucio ngeretwo atia. Ucio nge no ndo mundu gwitwo. We na mundu guku ngitwara. We wa area mundu. Uthie mundu ngitwara handu. Ni aguka magwe. Ndui na mundu wa area ngitwara handu. Wa area. Ucio ndui ari kunene. Atanoka ri ndui na mundu ngitwara. Gutwara atia. Handu uthie mukenie nikio uraheo kanyamu ga guthie gukenia. Urabatara kuuga uritwa. Ona ruguru akije ona kena agithie kuo. Ucio nake ni uriku. Yo mukuhurana nake thimu. Ni Flesia. Kamwobanina na Flesia. Acha. Ndeke ngwire. Ndraugite uguo. Twambia andu mariteithikira baratha inyoro indo. Ai mukenu. Tondia ndangia wega. Nigua kwirite. Ni wanjiraga uguo. Ndangia wega. Uguo ni we gutwara handu. Tutukigire muiretu ucio. Aca turauga uri ungi gutwara. Umwe ni miri wa ruguru. Na urona kabe tari uri twa ruguru. Onocho kuhuragira thimu ucio kuhuragira thimu yari ukai. Yari kira ne simba. Ritwe atia. Areta uria. Ota mui we. Mundu gwitwo uria. Areta. Ona ugene yakurio ni mundu gwitwo simba. Aca turenda mundu akawa. Kana unaratuigua. Nguria atiriri we stukiri. Kayo ngikihokera ngari mburi ikurehere. We hoka simba atia. Acha. Eke kuhe uhoro. Eke kuhe uhoro ndungi. Icio cinde ithiraga. Kugu kiwara. Ona waku agiuka twendane ndungimenya. Ndungimenya. Utakina mundu. Wina meri wa ruguru. Mbeca ici rone. Master. Uri ungi fatara gutwara handu. Wina ungi. Ucio ungi no ritwa. Ucio ungi. Ucio ungi ri. Na kiri wa kuria ngamwa. Etagwo atia. Ugo meri wa thiku. Wa kuria ngamwa. Ni ukumutwara. Ndiuke mutwara aciona. Oga aretwa we. Meri wa Njuki. Uramutwara niki giatuma mucagure gatagati ka andu aria angi. Tondu riri uria mundu maragia makaiguithania niwe. Aya kenyite ya Meri wa Njuki. Uma na Grace wa Igumo na wina Meri wa Njuki. Ucio ni ukamutwara. No ugutwara uri ku mbere. Uria mukuru no. Ni Grace. Aya unwagia mundu. Ngoria atiriri andu maroka. Ritwa niturenda menya ritwa. Menya ritwa. Wamenya ritwa boria Kamuigua. We wakuere. Mundu gwitwo Kabiro Wamenya ritwa. Kabiro ni amuhu. Wamenya ritwa. We Wanjeri twihariwe. Muhiki wa Njeri etagwo Wanjeri. Ritwa ria etagwo atia maritwa ma. Ritwa ria kibande-ini. Ritwa ria Jeni. Wow. Ni Wanjeri. No maritwa make etagwo atia. Jenio. Jeni wa Boi Gitau. Ni wako uyu. Ni ndigwo na maita meri. No wako kwa guciarwo. Ni wala kumara. Uguo ni ukoretwo na mundu ni kwario tarari. Tarari kaje gujita Wanjeri uriku. Nieri aya. So wauga ritwa ni? Wakigua. Tachoke Jen. Jeni wa Boi Gitau. Nyita ya mbere.
we no ngi atumia ni makiagaga igwa troria ritwa nigetha wongererwo kindu ndugo cirathiuruka kuringana na kindu yura warora unguragira etagwo Lucy ucio ndakiri kunene aca no wakwa Kamuigua meri etagwo Lucy ndiarikana Lucy tondu mbeca icirahe mundu ratwara muhiki handu iti no horo patali mbeca ni no horo ni tariu cio aratwarira Grace Waigumo na agatwarira kakuri muta mahuthiro make tisia gukere tisia ku na cia gutwara muhiki handu iti no horo no rika tiki Grace yakwa abotige awe dranyita ore gurathie agoda ndoranyita tarehe ngutari ndonanyita ore irathie tareke kunengera na ciigire nigetha unyite tarehe turauga atiriri ciaku toguo ni ciao ritwa twakiuga katugitiro gitu ni master ciaku ni ciao yesi tabothikiririe cia master Jeni Muthoni. Te Jeni Muthoni we na wacenjia. Gitiurehe. Oy araikara gicenjagia. Mundu ni agarurukaga. Atiri. We ndirahereria we mundu we. Twane tukamenya ni ciao. Wewe ni ciao. Kaijira cokuru maita meregiria gwa Jeni Muthoni na Grace. Kugite me Muthoni. Master ni acokia cia. Master ni cia tondu ni acenjia meciria. Aracenjia meciria. Wauga ri timere no. Wauga ri no. Wa Jeni Muthoni. Jeni Muthoni no ako. Kuria ngamo. Ngamo. Kayo Maria Gamwa. Ni muyitu tuhikite ku tugia kimenya nine na andu. Ai kayo gigitwara muiritu wanyu akina na mundu wake wa kumutwara. Muiritu wa maicita ahikite ku nikio ndamenya nine na andu. Yite ku. Ukimenyana na Jeni. Mukugia ndugu. Ni tutibukigia ndugu niki. Ya kiwendo. Akira uthie ndende mwire arome kanyamu. Nani enume. Ono wakiri uguo. We mundu wa kwifaya ta witiranie. Ta witirani hanini. Mundu waku aretwo atia? Muda kiriagisho. Ni iracokorwo nigetha mwene ahote kwandika haria arandika akamenya mbeca cia thina ritwa riao. Ni. Cio kaiguthiana kakura andu aigana meta ku wajeri guku. Aca ti horo na wajeri tu wajeri uraheo. Ni mutumia uraheo. Ati mutumia. Ni atia? Tariu ciake wauga ni cia Grace Waigumo no ni arenda gucenjia mundu ungi ni kio acokia ici. Kwenda urenda. Nigetha tumenye ri tarehe ni ciao. Na gidi kwirika ndetire giko. Wa gitau. Ritwa riothe. Jeni. Gidi ai kwira. Jeni yo. Wa gitau. Wambui. Wambui wa gitau. Noneka. Ici ni cia Jeni Wambui wa gitau. Master ciaku uga toci hau. Wauga tiga Grace we nacio. Ucio ngauga no. Uga Jeni wa jiko. Nada kamu. Kan ale mai to. We Njuki ciaku ostwana kira na ciao nigetha akohe kindu kingirongerwo umenye ritwa. Yakuba kora kisumayo na hari urahuragira thimu ni aguka. Ici twakunengera ni ciao. Icio cia mundu cio wa kisumayo. Eta wata. Aita miro wa ruguru. Mero wa ruguru. Ciake ni aririkana cio sawa. Icio baikara nacio ni cia mero wa ruguru. Mundu uri tararirikana piu maritwa ni uyu. Turiganetie. Ni maritwa ni mathondeka buritwa no. No kichogurikana na mundu. Tondu nake mundu uri aheanire ni arenda kwandika handu kabuku-ini amenya cia thina ritwa riao. Ni togwa ukiandika uguo. Na ni mutukanirie. Togwa ukiandika ma. Atia. Yungu ndakwira. We uramenya mundu uramenya mundu no kugo ndakwira. Atia. Ndakwira. Njuki we na mundu ungi. Mare kuwa. Eta gwate. Kabiro. Iteka igwe kwa aja atiriri. Ni atiri urahura thimu rajira ni aguka. Are itau. Ni ujitirie cia kwa. Tondu ni watugania maritwa. Aca. Are itau.
we ugite meri wa Njiku uyu ri umenye Jimmy ari ena igiri riu ena atatu master ena atatu riu ena igiri riu itatu akijiti ni tondu ndramenya ritwa ndramenya no ritwa no nginya gerika waiga ritwa tawo atiriri waiga ritwa ai muri kanie na hadishi wali dikana ritwa ri no bezo kureo ni bezo etagwa ate uri ukwenda kunengera uri nyambe ndo muri kanie na nyambe hure kiongo we umana mundu ungi we ndukire na mundu Njuki no age mundu ungi ndi ahurwo thimu ii hati na mundu ona wa guku hakuhi tungikuhe mbeca ciake utware handu andu aria waragia nao mundu gwitwo uria Simba atakirwo uratwarwo Simba ni yahurirwo thimu muhiki ucio ucio ni mundu ucio ni mundu toy tori hora mundu mwaragia nake guku ni hiki ni ingi ni tau ungitwara handu gutwara handu mundu mwaragia nake ndimutwara hana ta mutumia wakwa kana akadesi uheo kanyamu nie ndarikana etagwo Abuyo mundu witwo akanyinyi maritwa mothe yue mothe no etagwo Abui shakir mutumia ene ukigweta mutumia bene haha mutware auti thimu tumuhurire na thimu yake aja di na thimu ene ucio Simba wakeigu urahura thimu ria guku kwa akanyinyi kwirigite gukua mutumia uyo takimui turenda mundu we ucio ri ucio na turai nake muthenya ungi tutirari hora mundu atoy mundu mwendugu ako hatiriri mbeca ni igucoka ciheo mundu ungi wina mundu rindi wa maina wa kanyinyi ritweta gwatea iria mbere yakubatugio ni ruri mundu ucio ti mundu uwi ucio ti mundu uwi tau nie ni ngwita gwa Charles Gacanja Peter Gacanja we ukine tiwende kare we ndratwara we nwaga mundu biu gutiri mundu wa guku we mundu wa guku gutiri no mo kando makurituhirie ata Njuki ni arenda kuria urenda gucerera Njuki witaga tarake turie Francis uria ni karakare muda kai kurakara to gukiaga ri kwagati kwenda kwa mundu we nduri we ni wetikira we ni weherera mundu nduri na mundu ona guku ugitwara handu nani kamuda kidona kiheno mo nduri ni mbeca tuhetwo haha ni undu wa gutwara mundu we nduri na mundu dikega kada kamuda kwa na andu igana gidi akidikuiri tari masakire na andu teri we wakiaga pio no mwe ona master tieri ni atatu uriku kwa ni atatu gidi gweto Abui ritwa ni ririku matigirikana umwe we ndukire na mundu no igwa ndamaririkana Njuki no age mundu ungi Ndoria Simba turauga uria mwaragia nake mundu uwi ti mundu mugeni mundu muyaine we gungitwara handu ti mundu wa kwambiriria mundu mwaragia nake ni tau ugiaria atukeria ku wa ruguru wa Fresia aiga Fresia wa ruguru wake Fresia kai mwagire ndugu tuguthi ndugu nduguo ona miario andu makiaraniria ona kiuria no mwende torokoro kono guthurana tutikiaraniria juria atiriri Njuki na tondu wiga Fresia tene iga ni waragia wega ri no mwende we eni atakire uru akire mundu otari angi I think Njuki ni ara qualify eri atware Fresia iyo ni gwitwara Fresia rĩu ũcio wakwa rĩ ona kinya no tino ndĩ ugite we ndĩ ni undu wauga nginyagia mundu na twamumenya rĩu we wina igana
ari ugutwara Ugiyoso Simba. Ari. Simba uga hai muhiki uriuka. Ucio mutiwaine. Ucio mutiwaine ndungimu. Turauga uria muyaine, wauga ni wa ruguru na waru. Wauga wa ruguru miri wa ruguru na Felicia wa ruguru. Umenye riu nake Master Liga ena atatu. Ori ni munete cieri. Utigite cio mwe. Enjia abui. Abui ri ko. Riu ti Muthoni, riu ti Jane. Maina wari. Ambiririe na Miri, woka njiri Jane Muthoni, wauga ni Jane wa Bui. Riu ha maina ma amagoto ari hau. Ni mundu tungihurira thimu. No ndukiru rino ake ni namba yake itei. Namba 2 ni mundu mwindugu. Ni githito ka nginya ona ku muci. Tuhurire turi aoka muciko. Gwakwa. Katari andu tuyaine. Ni ndugu ya kiwendo. Eni. Akiri mundu wako. Ai. Ona ndakehituka twana tuitagurire mutu. Twake. Eni. Kura ni kundu ane fire. Besa, uyi, dositu baby sirie ubore goba. Chairman. Waga mundu biyo besa icoke treasury. Tugatungate mundu. Besa icoke treasury. Oya twa besa ogekenere. Igucoka besa. Ona ingiage ngiino kai ingiage roho. Roho. Ukifayaga. Beti gucoka. Takoni anjigua riu haha. Mundu ria atanagia njira na mundu gwitwo chairman. Ajeri niaga. Riu besa ciake no gikuire. We Kamuigua. Iko ndo muhiki ugekonya. Tareke orio kiuria. Guti muhiki ukunyitaga mbaru. Acha. Oguo ri empty. Empty. Uhana itube takomagiririo. Kole besa mwera guthini na besa. Uno ukimuhia ni ni mundu mwaganu. Tia kujinura. Kwa betra mi ari mukuru. Giteo. Ti uhoro wa gukura. Giteo mbere. Ti uhoro wa giteo mbere. Toru riri thikiriria. Reke ngutari na uthikiririe. Wa macoko udari. Ndirae kuruma. Ora magaide. Ni atoketwa na yo kudikuruma. Ti uhoro wa gukuruma. Acha. Kuyire mundu. No be uthikiririe uhoro ndirakurengera. Ni mugiria thie kiumia. Mwanta kora no gikunya gothiaga. Kiumia uthiaga ku? Okora eci. Riu Ku. We rega guthika rita ria mbere ku? Igora arauga. Ona kuonoka we muhonoku we? Ndi muthomu. We muhonoku? Ori. Igwa. Igora arauga. Gituko kinjira ranjira. Agoria ngugi. Ndi muthomu. Njuria atiriri we njuria Njuki. Hari mundu wanjirite ndimugeithie haha. No ni gukimugeithia ni ukuhe ruta. Mundu uyu tukumuteithia ate tondu mundu ni ari tuhire muno uyu. Mundu uyu kugeithio gwake guteithio gwake. No mumuhia ni kwenda kwanyu. Uruge kora kionje ukihe kindu ni urakena kihanda. Ni ndiri undu ngingwenda. Kajuki agwita kionje. Riu ndungitio kumutura mahitia ate mari ndugu nao. Ni muhe ni kwenda gwaku. Ni kwenda gwaku. O uguo tu. No we arakiuga ena family. Akiuga uhoro wa ni na ndirarugama nawe ngoiga atiriri. Amba thikiririe. Twatwarita mama. Twakutwarita mama. Twatwarita mama. We orakiuga ona wakiuga atiriri. Waiga uhoro wigi miri wa mbui wa njau. Nibe ucio wa gitau. Ni. Riu ko ndaga atiriri. Utimutera mithina make. Twakutwarita mama. Riu mumugana gikindu. Atauga uhoro wao. Wauga uhoro wao. Wintu ni wanu wanyita kiundu wingwira na wanyita. Wari uhoro wao. Wandu wanyita. Urori uhoro wa mutumia uri ungitwara handu. Mutumia ndagwice ritwa nirio rirorio. Riu ritwa ugutumenya ate na makiri kuma ri. Ndugwe. Nduigwe we na atatu. Ndugwe mamenya. Gotarigwa master ni aramamenya kiothe. Ni ndigumaririkana tondu acio mutikire ndugu. Acio matikire ndugu. Macio duma namo. We mujungikirwo mukiri ndugu. Mundu me ndugu ndungiriguo ni ritwa ria mundu. Kana tukihe wa karitu. Wa karitu. No wa baratha. Tabece kihego murutari wa baratha.
murie murahana mbeca ita mũndũ wa baratha nĩ ũndũ wake gatiguo mũngĩhana ta mbeca nĩ cia baratha mũcoka mũnjangũre mũnjiraga ũhoro wa atumia gĩtimahĩtia macio no gomane nake wa mbui gũtirĩ hĩndĩ mũkamũgana kĩrĩa mũnjiraga tũragĩta mama nĩtũnjĩ kũrĩa gacakĩrĩa mũndũ ũtarĩ thĩna wake ona atumia ũraigua tũtarĩ atumia ona wĩna hakuhĩ atano kana atano nari atano tau kagonie na atumia igana ũcio ena atumia igana ũcio ndagĩte ana waiga ũyũ ena igana tacokera kamera ĩkĩigua ena igana ndagĩte tutugora kũmenya yake nĩ ta igana nĩ ake nĩ ũramaheirio nahota kũmahonia we nĩ wagona ũmwe nĩ rĩngĩ nao acio ndauga aigana magweta rĩtwa wĩnyitĩre kĩndũ wa mbere kana nĩ ũkĩoya Fraser ũcio ũkũheagwo nĩ Njuki wa rũgũrũ acio nĩ aitũ ũcio nĩ wakwa ndana thĩna ũcio ndĩ mwena-inĩ wa Njuki kana ũkĩoe wa Karitũ acio nĩ a maitũ aca mũrĩ a rika rĩmwe tigaku wa Karitũ na mĩaka ona we wĩ mũkũrũ gwe wa Karitũ we Ukoretwo ihoro Jimmy mũndũ wa mbui nĩ mũkũrũ kũrĩ wa Karitũ nĩ ikundakagio guo no matitiganĩte haraihu nĩ gũkinyana nĩ ngwendaga ũkue kanyamũ tiga waga mũndũ nĩ ngwendaga ũkue kanyamũ tiga waga mũndũ rĩtwa rĩake ũrĩrĩkũ ena waga mũndũ master ũcio ũngĩ waku aretwo atĩa ndĩratheka rĩkĩ tondũ rĩrĩ rita rĩa gatandatũ gũcenjia ndũĩ kama kwaria ma ũcio ti wa kũraihu mũndũ tarĩ na mũndũ wa hakuhĩ haha rĩ ndaigua no ũrĩa no chairman ndarĩ na mũndũ nĩeterere tũkamũhingũrĩra nyũmba wakĩgĩa nyũmba nĩ mũtiga kũhe kanyamũ wĩna mũndũ wa gũtwara handũ kaĩ ũcio mũtũkĩro wakwa ũmwe tũiga atĩ mbeca ciraheo rĩrĩ mũndũ ũrathiĩ haha mũndũ ũrenda gũtwara mũndũ handũ auti we wĩ nake kwĩ mũndũ waga mathĩna make ĩhĩ gũtwara mũndũ Valentine to mũhaka ingĩkwĩra to mũhaka ingĩka atĩ ndũngĩgĩteithĩka gĩko ndũngĩkiuga tũgwĩka ũguo mũthitima tũtwarĩre mũthitima mũthitima tondũ ena mũndũ wa gũtwarĩra rĩ mũthitima arĩ na mũndũ rĩ na Wanjeri ti gũkĩrega nĩ kwaga rĩ ndarĩ mũndũ rĩ nyũmba ĩkinyĩte kũ nyũmba ndĩgĩtigarĩ na mũtũcarie kĩrĩa gĩakĩirio akoho nĩ mweka nyũmba ũtigarĩte kĩrĩa tairo nĩ marekĩrire no ndigaru tairo tũtigaru ona sailing nĩ harĩ nacio matiĩkĩrĩte Jimmy nĩ matigarĩte na kĩoro kwe nyũmba ya nake kĩngĩ kĩoro nyũmba ya chairman nĩ kũrĩkĩra rĩka na nĩ ndirĩte nĩ ngoretwo ndirĩte tondũ nĩ ngoretwo na 1 2 3 kwĩna project twĩnacio tũrarĩkagia ũguo na rĩu project nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ya mũndũ gwĩtwo chairman o toguo rĩigua rĩrĩ tũrekĩra tairo no na rĩu aga kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ na nyũmba na gwatuĩka ndebayaga egũgĩkwo atĩa nyũmba rĩgĩtwa monyime irio tondũ wa nyũmba icio cia irio nĩ mwanya na nyũmba nĩ mwanya no akĩigua Jimmy nĩ koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ mũtwanĩte hamwe na ithuĩ twĩ hakuhĩ kũhingũra rĩu nyũmba ya chairman haha na yatigio ro hanini tu tukiwe at the beginning of March nyũmba nĩ ũkorwo ĩrĩkĩte na tũkagũkorwo tũkĩmĩhingũra angĩkorwo hena mũndũ wĩ hau ũngĩtuonia wendo tuteithĩrĩrie tumugurire gĩtĩ tumugurire gĩtanda angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ baratha kariko angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte no wende kũrũgama na chairman witũ o mũndũ wothe wa baratha ũratwĩrorera angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũrũgama na chairman of baratha ĩndĩ Kenya na Kenya cionagĩra ndatwarĩrie 0794308645 0794308645 na waikia kĩndũ kandĩkĩra icio nĩ cia chairman just note hau uge icio ndahe chairman wa baratha no tũmũgũrĩre gĩtanda no tũmũgũrĩre gĩtĩ no tũmũgũrĩre kĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda
So nigetha tukihingura nyumba yake ga TV aigire ndarenda TV yake ni undu wake ka radio so aige indo icio ciothe korwo hau ngai ni ukuhutia naona ni mole ngorera ga TV no akigwo nake ucio nari igurwo TV umenyage uguo mwina thiri riu ningi no atuika thiri tigothie ngionaga kwa ni ibadi ni ngui ku ni uria o ni ngui ningi ngioria no uri kuo ningwenda gwakwa ni ngurire. Haya, thank you very much, Jimmy. Yes. I think it is good to go turekererie. Thank you very much. Tukite gucera na no ramaririkania horo wa wanja hari undu gwenda kwa kuga wa baba Kagoni, baba Jim Kagoni ngauga undu munene muno baba Jim Kagoni ndathia kurora andu kuragia mundu ngagwikire ona kana ngakuhekena ni muheke heo kiu ni ngai na ikero kinene muno tondu manyumba makitwo guku korwo ni athia kuria andu acio no manyitwo murumo wa kuhura thakame na murumo wa kuhura thakame no gwocaga gutuka stroke ogwo baba Jim Kagoni akagitira andu acio akihe mundu kindu ndathiaga kuragia mundu reke ngakuhe tondu nyumba ici twakeirwo korwo ni athiaga kuria andu amwe na manyitwo ni high blood pressure na high blood pressure no etuka stroke na ni uraga mundu ni ndio no nguga baba Jim Kagoni arathimwo ni ngai na kirati kia iguru na ndiendera mundu tocio na ndieteria kuona. Thank you very much tugucokeria ngatho ni hinda riaku ria kuhingura kindu gitwo construction account kuria gwa Promitto turakwa ni hinda riaku ria gwaka mucii tukoretwo kumenyithia horo igie gwaka na tutikunaga ukuririkania tukwire ati ni hinda riaku ria kwiyakira mucii urabatara kuhingura kindu gitwo construction account kuria gwa Promitto na wahingura construction account ugathie kugu uguo no gakorwo ugitwara mutaratara uria ukorwo ukigererio nigetha gutigira ni wakorwo ugiaka mucii waku wi hau na ndwakite tafadhali tikira gutengena na ihenya nigetha ukorwo ukihingura construction account wambirie gwaka tukunengere manyumba na twambie handover thutha wa kahinda gatari kunene. Jimmy na ciugo cia kugia cia muthia na gucokeria customers aitu ngatho muno aria meyandikithitie kuria gwitu kwa Promitto na aria twambiriirie gwaka na aria tuhandiire over manyumba na aria mwaragia ndeto citu kundu gutiganite uguo kaigwa ndirerirwo ni mundu murakira ndirerirwo ni mundu umwe ndirerirwo tucokagia ngatho cia mwanya muno na nitukwenda guthie na mbere nitukena muno ni gutwihoka na kunyitanira wanyu na ithui na nitukwenda gukwira we oro na riu utarira kinyukia ikinya please tekera ukinyukia ikinya andu akure Australia mutigitio ro thiku nini ofere twahinguriirwo please take advantage ya ofeo na nigetha ituike ya kurikirira na hewa wambiriirie kuiga kanyamu kanini thie na mbere ugikaga uguo oro nacio rona tukihe manyumba tukinengera macabi maikare ona mambiriirie ro pole na umuthi uyu they are proud home owners ni undu ikinya riu makinyukirie ria mbere uguo no gwingienda kumwira thimu citu no iria muthiragwo haha ni ngugwa karaja 0729506506 07295006 ona wigire micii teno tukoragwo tukionania haha. Thank you very much kwa mcokeria ngatho cia mwanya muno Njuki tuhoithie ni kindu kiria ringe gweta umuthi igotira ngimutara no ni nguga atiriri we uratuthikiriria ati tiga kuga ati no ndogo ko ina mbeca nyingi ati ni ro ngeiganira ona utari na mbeca nyingi iganira tondu kuri andu mena mbeca nyingi na mai mazitari na mwao ni maguthie na agire ngi matiguthie ungithe thibitari na andu acio tikwenda mendete no guta na andu acio tikwenda mendete andu acio me mathibitari na ti ngai marumite amwe ono ngimatware irio matingiria ono ngimurugira nyama kana murugire ki nie nguga ati uri ugiko iganira guo ona ko tai na mbeca ona ko no tupeja tu kuria iganira ngai no we munene tondu ona hoko wina ciringi milioni 5 no citige icio kaigayanwo kundu tari kundu mundu ucio kundu atari arenda kuyima na we ngai nyagire wage guthi thibitari nie nguga ati okire ugiko ni urona uiganire no atuthiga thimu ni agicicio uiganire no gondauga na ngai no uri mbere no hoe ngai ona korona tuirio twa kuria iganira kana wina mbeca nyingi kana nduri iganira nigukorwo kwina andu ingi muno mathibitari ati mo marenda nie ndino ndu nginguga na nguga we ati gwethe thimu ni agicicio utuigwo guo na ndiri na maundu maginguga na ngai ari mbere keri
Baba James Kagon ni adiro na mundu toyo kuma rira the obirwo na ni na miaka gikundi ate ndagiaga kuria andu atiriri ngahengania kina tondu ngithio kuria mundu uguo ngamuhe kina ngamuhe kindu kiu mundu ucio ni akonyitwo ni murimu wa blood pressure arikia gwika uguo tondu mbeca ti ciake tondu mbeca ti ciaku we athi kuria uguo ni atugite nagitagira mirimu yo high blood pressure na high blood pressure ni hatari muno tondu no tuga gutuka stroke na ikoraga mundu ni ndio ndu kanega gutua kionje ni Baba Kagon ni ndio na mundu take thiini wa thi na ndieteria kuona na ndahoera uguo ndauga leu maundu macio mothe ndagweta uigane namo macokotwo ni Ngai na Baba Kagon Baba James Kagon aigwo maya kamiingi o toria kungihotegeka ni ndio ndu ngiguga gugoro uguo tu amen. Thank you so much, asante sana. We hau na we murwaru blood pressure ona Baba James Kagoni yarahonia blood pressure tuna hindi wege Ngai. God bless you. Thank you very much. Ndakorire riu turi gutwaraga imwe kwa imwe nginyagia site cia Promitto nigetha ukorwo ukiona mawira mara Promitto marakorwo magikurutira maita maingi tukorwo tugikwira ni makaga nyumba riu turagutwara imwe kwa imwe nigetha wone nyumba ira turathi na bokorwo tugiaka na muthenya umuthi ndoka mwena uyu nigetha tukorwo tugitungana si wa Promitto Jimmy. How are you Jimmy? Karibu sana. Karibu guko muno. Ndukehe ngo iria Tingo. Umenya mundu eciragia kuringana wira uria arutaga. Cia gucina githeri. Cia gucina githeri. Ukora tari kiria. Ukora tari kiria. Toko no njoe kamwe ha. Taru ici mundu arona no uhuthire taru ici no uhuthire kiria gucina. Gagwota kamwe. Gagwota kamwe hwaiti gagucina ngara. Komite wega. Agaitete magu. Na getha umenya ni uhoro wa bari. Ndio toka wona ici ndwara mabundi ora uri ndicio barahuthira haha uguo. Nicio maragithei haha uguo ri. Mundu ahuthagira kuringana. Hau atingiaga biti igana. Tori ruta mawira wa MC ri. Ukita mawira wa MC ri. Bundi agethamba na mai mahiu na gitikuga kwira thira wa iguru. Ukita mawira wa MC ugithi mecabari ri ukoragwo ati mundu ararihio MC wo hikiri. Igua ati MC ni akarihwo ngiri 50 tokyo muthiriga wa eki atia. Ngiri 50 ararihwo eki eki atia. Okwaria ni itha wa Kamoni. Twagire gwita githendo ne kira wira ucio ri arutaga. Na gutiri undu ungi okwira muhikia rume kia kirio muritu. Okwira andu maine ni undu muritu. Ndikaro atokara mundu rahuthia wira waku. Muno. Na ndanaigua nginyagia budget ikirengirwo hau uguo. Ya gweteke taike twambe tutigane na MC. To no twibange. Nitwerio horo wa maya mangi. No ngwiciria ona ndirangi na mundu raigaga tiga no gutheka kagari. Tio rari no njitarira mundu ucio. Arengedo akaga. Ngedo agiaka riu kio turamunia kirio raka. Nigetha bakione to gutheka uyu. Wa mbere thank you muno. Karibu sana. Thank you. Ndakwiria ungiukaga every day. Ndingioneka. No gutwarage site. Riu guku gwitagwo mwena wa Kanyarire. Okay. Na karibu sana no ekaga ni guoneka. Uka guku. Nigetha wone wira uria turaruta. Nyumba no turamiambirie last year guthira ndo turamiambiririe ni ya one of our clients. Okay. Na acorithirie kuma wabici aumire kuria ikaraga agiuka magikara na one of our architects ithi agiuka magicora kuma thi endaga master bedroom yake korwo ithi. Okay, andu ingi muno ni kimarenda thi muno master bedroom. Ona ni uri micoriria thi. Aca ndi nyendaga iguru. Ni uri miona hari wikiti uguo andu aingi mathi mamenyete atiriri mundu ndegutura ari munini. You're right. Na rimwe kwambata na kuiguru no gukugie rimwe kona mundu akwenda kuhuthira kundu kwi comfortable tondu ingi kwambata na guku rugongori no utuike wira munene muno riu kende gutigira ciana ciibange na kuiguru. So riu nyumba ikiri haha nyumba no kumia no uguo ni an equivalent ya size iria tukoragwo nacio na riu igaikorwo kiri nene ni undu wa gukia accommodate that facility. Okay. Ihana uguo ni 4 bedroom house. Ni 4 bedroom, yes. Okay. Yes. Riu ikihana uguo
nä hä ndä tå reka roofing nä kä orona nä stage ya roofing ngwä ra nyå mba ä koragwo na stages ta ithathatå kana må gwanja wona warä kia gwä ka foundation works rä tuke no arike wika foundation works ciothe na foundation yo yenyewe ä maundu ta matatu kana mana ugwika no warike foundation works ri ucoke uke walling walling ni kwambatia mahiga macio uguo ramona uguo mothe mambate ucoke uke slab wikira slab ya mbere aikorwo riu ni teno ni pitch roof ri uke wikira slab ya mbere wona warikiriria riu slab ri wike second walling na yo mirikirerie ucoke uke wike roofing stage 1 no kwamba gwikira baworo uguo ni gucoka yuke ikirwo mabati kuringana tariu ni njui ni hindi mara discuss na account manager wake ringi arenda kareri ko ya mabati nigetha onde ekwenda versatiles ekwenda mariku niwe ukumenya even colors no we guthura maria mekubitire kuringana na BQ iria tuigwaneire nake then after that tukeru twambiriria gwika the finishes twambiriria gwika external no tutane koguo ni kubatara gwikirwo windows na doors yuke ikirwo mirango na ki nigetha twambiriria gwika bit of finishes nege koguo ningi ni gwiko plumbing works nigetha handu ha kuhura plaster ningi mwacoka gukuha gwikira njira cia miberethi ya mai na ki riu ni kurutirwo wira ucio wothe ucoke giuke kirikiririo na plastering yothe coke ru tukiingira guku thiini twambiriria riu gwika tiles wikira cabinet ciayo wikira marangi riu thitima hendio ni gukorwo twakwa tukirikireria tondu pipe ni ciothe ri ni kuirikiriria no riu wakena structure ni irikite no wona uria mucio hana na uguo niguo kurikiriria uhana so turenda kumuhe kamucie gaka riu ta imagine atiriri na niguo tugaga nyumba ino ri ni kuthira milioni 10 na kindu nigetha ikorwo irikiririe tuike complete house ni kuthira milioni 10 na kindu na nona cia milioni 10 na kindu ri no kota na mbeca icio ciothe ukorwo iho ciothe no ringi no ukona ithatu na no ukona inya na nicio tugaga ni 30% uke tuigirire haha tumenye twigie ithu tukegie tukamenye uria kuruta icio ingi ri hage opore na muke mumwakire oro inyui na ithu tuke tugwakira ndo ithu ni build na period riu we utigwo ugietha cia kurihaga opore pore na we wigire kamucie gaku ge complete tagaka yogoragire ha tathuri ari angi micamania ituro gakiugo kaundu twauma mburi cia thuri ugatuika ati na ni nderu ititagwo mburi cia thuri kitagwo ndui we mburi cia kiama athuri othe ni maria mburi athuri othe maria mikinya thi na guku kwa mitura ni mburi cia kiama cia mundu hitukite kiama iwe wira bweriku ya kiama riu ni riu ndegwa ero hori ndi arigo ndahoria ki ndukijete kuhoria asa riu akihara mabati guthi kuhoria riu ngunda hau yahoreria thuri yari akahorie athuri thai nake atigare na hiki atiera wagaru ne maugaga atiriri mauga atihoreria thuri athuri amahoria ketuhorete ni horie mwengo kurura no yorahora yo ndingirutani no ni kwega muno ni nyumba waiga is a 4 bedroom house umione is a 4 bedroom kagoni thiini uri hana riu haha turenda kuingira ni entry porch ni yayo ni eno ukuingira haha entry porch ni so just a space yona handu andu mangihuruka riu gicokio kiingire thiini so this will be the living room yayo na ni quite spacious this is a living room I think a 7-seater takiwa uguo ni kuiganira then uke mwene ni ho he ukoro na dining yayo na kitchen ihithite na hau dining no akiri nene biu nene muno nake mundu ina family yake takwenda kuigie kona hanini then master bedroom yake ri ndakwira ameigite oro guku thi so the master bedroom is here riu ino niyo master bedroom yake
ugwe hana Okay. augire tumesetere thi macorire ndonago magicoro hindi magacokera nake ngona ningi ni maikara thi ngamacemania nake wabici ngamuria niki akanjira hari handu hatari haraingirana Okay. niho ndenda haingirane so this will be the master bedroom nona ni provided uginyagia a bit of walking closet Okay. handu ingiganana no quite spacious Very spacious. No ni mundu aina space nene lebu iguru ri ni kwa the rest of the bedrooms shikiri ciguku iguru ona tondu riu toka kuona kwarika riu gioka twana twarikiriria ri ni ngukoni uria igukorwo hana but this is what we say that we can design for you wana oka kwa Promitto is a one stop shop where ukiona idea ukana idea nyumba ria urenda gwaka the rest riu reke riu twerere hau urenda gwaka ki na what have you na maundu macio mangi mothe ni tukumenya uria tugutindikira niguo thank you I think mwirori no uria tuthie na turathi na mbeko tukuonia nyumba iria Promitto marathi na mbeko magiaka turakurehaga ndiku riu kione no ni gwaka turaka riu twahata kumatora ndiku makauga no ciao icio riu ni nyumba turaka na ni njui at least no wakiona kwina mawira marathi na mbe noguo noguo turaka you can take advantage of the season uhingure construction account na wambiririe thabari yaku ya kugia na mucii namba cia thimu ni 07295656 nigetha wigire na gwaku na chap wambiririe ukorwo wi aria marambirie mwaka uyu na mwaka uyu ukirikiria tukwe mucii waku gutiri na kadabra haha no aitua uhingure account tukwambiririe wira waku na tugacokia ngatho nituthie riu. Thank you very much. Okay.